Nĩwe tũkwenda. Atongoria a mĩaka ĩtiganĩte ya ndundu cia athuri kauntĩ-inĩ ya Kiambu manyitanĩte na aruna ao a nyumba kumi mehotorete gũteithĩrĩria IEBC kũiguithia andũ ethĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Itua rĩao rĩkinyanĩirio nĩ kuona ũrĩa andũ ethĩ mareyandĩkithirie na namba nini kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa wandĩkithia-inĩ ũyũ. Nĩ tũkũmarĩria marĩkia kwĩyandĩkithia, no matirahota kwĩyumĩria tondũ maroria rĩu kura rĩ nĩ ta kuga atĩa, matirĩ na wĩra wa kura, no nĩ tũramarĩria tũkamathaitha meyandĩkithie. Oho nĩ mathingatĩte andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũtumũra ngũĩ na ithenya-inĩ rĩu marenda mũndũ o wothe ũrenda gĩturwa athikĩrĩrio na gĩtĩo na matua ma arĩa magaikarĩra itua ici magatuithanio mũthenya wa gĩthurano. Nĩ tũkinyĩte handũ kũmarĩria mũno na tũkamera moe ibandĩ no mbuganĩrĩrio rĩrĩa mona mũndũ kana nũ ũgũka kũhoya kura nĩ arekwo yendie na athiũrũke kũrĩa guothe arenda. Koguo tondũ Jeremia nĩ mwanake mũnini nĩ arekwo eyendie na ndakae kwĩrwo nĩ mũndũ we ndwagĩrĩire, we ndwagĩrĩire, na mũndũ ũrĩa atige gũtwĩra tũrenda ng'ania, ng'ania nĩwe tũrenda. Areke mũingĩ kana tũtue itua, o mũndũ agatua itua ndĩrenda ng'ania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.